Michael Cheruiyot Lemiso kuratuika ni njamba ya ukuru wa miaka 36 na kwa ihinda ria miaka 10 ikoretwo ikigeria kuingira kuria gwa KDF o mwaka gwetanwo igathie o mwaka gwetanwo kuratuika kuri mwaka wa 2011 niguo yakorirwo ikirikia guthoma kuria NYS na agatuika ati ndakwire ngoro ni tondu we ni akoretwo akienda muno kuingira gwa KDF na kuratuika muthenya wa mwambiririo we ni akorirwo agithie akinyitanira na Akenya agigiri 1500 thiini wa kuria Kapsabet showground na nikuo makorirwo magitengera ni arauga ati we okirire ota mutugo akira mutumia wake ni umuthi ni nguthie kugeria kuria gwa KDF agikua maratathi maria mabataranĩtie ohoro wa good conduct kibande giake maratathi ma githomo na akinya kwara kiuga ni matengerithirio makirutithio mawira maingi magithimwo na ni horu acokire egutika ati ni akihatuka thutha wa miaka iyo yothe na kwa kuria kuo India ni wakenia mundu ogwitwo Eden Duale ni aragithire ni tondu wa kugeria gwetha uruti wira na uhoro wa kugacirithio gitiri uhoro wa mbiraro na utuike ati ni wagikinyanira riu marekiranira ngirimiti na icera-ini riake ria thikũ 4.